Ndwakwa thiini wa mwathani ni ndamukaribisha thiini wa fellowship ya hwaini wa umuthi muigue mwi haria hagiriire na nigetha tungigaya na kiugo kia Ngai na tuigue ria Ngai ekwenda guturuta hwaini mwega wa umuthi na nigetha twambiririe twi hamwe ni ngwenda tuhoe kei tuhoe. Ngai ithe witu we uikarire giti kia unene uthamakaga tene na tene ni twagutia na twakwambararia Jehova ni utikite ni wambararite ni tondu gutire Ngai ungi tawe uturaga we Ngai ndungihananio kana uringithanio na kindu ona kiriku guku thi ona kana kuria iguru. Niwe wombire thi na ukiumba iguru ona ithuĩ ugitumba na ugituiga guku thi tuikarage kuo Jehova twita ciana ciaku mwathani ni twagutia na ni twakwambararia ni twahoya gukorwo ho gwaku gatagati-ini gaitu mwathani ona riri tukugaya na kiugo giaku turekere mehia maitu ni undu wa tha ciaku Ngai witikira gututheria nigetha twitikirike gukorwo twi mbere yaku mwathani ona twi ngwataniro hamwe nawe gatagati-ini gaitu Jehova ngia gukorwo ri ho Ngai no tuigue Jehova tutarikiene Ngai ithe witu ende gukorwo ho gwaku Ngai ni gutuheaga hinya ni gutumagiriria ni gutumaga tugie na confidence muthamaki mwega nikio ni twagwita na ni twaguthaitha gukorwo hamwe na ithuĩ utunyite na guoko gwaku Ngai utwaririe na mugambo tukuigua ona ni ukuhuthira Jehova ni ndecarienda kwirwe mwathani na nigetha ungihuthira na njira iria ingigukenia na ingigutiithia thiini wa ritwa ria Jesu ni wega Ngai amukira ugoci na wamukire gitio ciothe ni ciaku unene wothe na utugi ni ciaku Ngai na ni thiini wa ritwa ria Jesu twae na twacokia ngatho. Amen. Ithuothe tuge amen. Nigwenda tugurie maandiko methini wa Hebrew 10:35 nginya 39 na nie kumwehera kiugo kia Ngai ajitagwo Charity nyina wa Jerry, Faith na Kevin na ndi muhonoku ni nyenda Kristo wa Ngai ucio wangwiriire agithi mutharabaini agikua thoni agikua giconoko giakwa agikua ruo rwakwa na ni twaranite nake murata njui murata ungenagia murata utahoragiria thimu murata njitaga ihinda o riothe murata njiguaga moko make makikinyira na ni angenagia na ni ngwenda kumwirira inyuothe Jesu ucio angimuigana Ngai ucio undoirie angirotura amumenyereire na kiugo kiria ngwenda tugayane hwaini wa umuthi ngwenda gwithoma Biblia-ini ya Githungu Hebrews 10 and verse 35 and it says, therefore do not cast away your confidence which has great reward for you have need of endurance so that after you have done the will of God you may receive the promise. For yet a little while and he who is coming will come and will not tarry. Now the just shall live by faith. But if anyone draws back, my soul has no pleasure in him. But we are not of those who draw back to perdition, but of those who believe to the saving of the soul. Kiugo kia Ngai niguo kiratwira muthenya wa umuthi ati tutigateanirie kwiyumiriria gwitu ende twihoke Ngai na turirikane ni kuri na kirigiriro ni kuri na kindu twiriirwo thutha wa kwihoka Ngai thutha wa kwiyumiriria ni tondu ihinda riri ni turenda kuririkanio ati ni hari na bata wa endurance ti ihinda ihuthu kuri ithuĩ a Kenya ti ihinda ihuthu ona kuri bururi wothe thĩ iria ciana korwo na maundu manene twanaigua ngumo yacio twanona maundu manene mekaga ni ithikithitio uguo ni ihinda ria ku face endurance na niguo maandiko maraturirikania muthenya wa umuthi na he undu ngoretwo ngiririkania na ngiihuria kiugo tuwe in Psalms 11 verse 3 kioragia atiriri what shall the righteous do when the foundations are shaken na ihinda tariri ria COVID-19 the foundations have been shaken the health foundations have been shaken yes so much has been shaken our institutions have been shaken the church has been shaken yes our schools have been shaken our businesses have been shaken our movement our freedom have been shaken but what shall we do as the righteous uguo niguo maandiko maraturia tugwika atia ihinda riri mithingi ithingithitio no maandiko ma Ngai maturirikania na ngenagio ni maandiko ma Ngai ni tondu kiugo giki kia Ngai kina anja itu mahinda mothe in every situation anything that you will ever face kiugo kia Ngai no gigakuhe anja o uria gwakorwo kuhana in whatever circumstance or situation you have there will always be an answer in the word of God na waje muthenya wa umuthi ni atiri that when the foundations are shaken that we shall live by faith that we shall not
throw away our confidence, but we shall trust in the Lord God Almighty. Na nĩ atĩrĩrĩ, tũgwĩka atĩa igũrũ rĩa kiugo gĩkĩ? Gũikara na confidence na kwĩyũmĩrĩria rĩ, thĩinĩ wa Mwathani nĩ ũndũ wa wĩtĩkio rĩ, kũrenda twĩke atĩa? O tiga twĩrelaxire thĩinĩ wa Ngai, tũmũnengere mĩrigo itũ, tũturie ndu mbere yake, tũmwĩre mabataro maitũ, tũmũkaĩre, tũmwĩre ũrĩa tũngĩenda atwĩkĩre, na ti itherũ nĩ egũka na nĩ egũtwĩkĩra. Musa akĩra Ngai atĩ o tiga ũthire na ithuĩ, haha tũtikuma, ona ithuĩ nĩguo tũkuga, atĩ o tiga atwaranire na ithuĩ in COVID-19 tũtitoria, o tiga atwaranire na ithuĩ tũtihota ihinda rĩrĩ rĩna kĩng'ũki. No nĩ atĩrĩrĩ andũ a Ngai, ti ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ tũmĩrĩria arĩa angĩ tũkĩmeraga nĩ kũrĩ na mwĩhoko, nĩ ihinda ritũ twĩke ta ũrĩa Jesu ekire rĩrĩa aingĩrire thĩinĩ wa hekaru, akĩoya gĩkũnjo, akĩhingũra maandĩko maandĩkĩtwo nĩ Isaia, thĩinĩ wa Isaia 61, na maandĩko ũhoro ũyũ nĩ mũrekonde thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo. No nĩ ngwenda gũthoma o hanini ciugo ici. Ahingũrire gĩkũnjo, agĩthoma ũrĩa kwandĩkĩtwo igũrũ rĩake, na maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, Roho wa Mwathani Jehova arĩ igũrũ rĩakwa, nĩ ũndũ Jehova nĩ anjitĩrĩirie maguta, hunjagĩrie arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega, nĩ andũmĩte ngohohanie arĩa athuthĩku ngoro, na ngahunjanagĩrie atĩ andũ arĩa mohetwo nĩ mohorwo, ona arĩa mohetwo korokoro-inĩ ndĩmere atĩ nĩ mahingũrĩirwo, ona hunjanagĩrie ũhoro wa mwaka ũrĩa Jehova akonania ũtugi wake, ona wa mũthenya ũrĩa wĩ hakuhĩ, ũrĩa Ngai witũ akagera na ngero cia kwĩrĩhĩria. Ningĩ horagĩrie arĩa othe mena kĩeha, nao acio mena kĩeha ndĩmatuĩre gĩathĩ gĩa kũngana kũu Zayuni, nĩguo amekĩre iremba mũtwe ithenya rĩa mũhu, ona amaninĩre kĩeha na ũndũ wa kũmaitĩrĩria maguta ma gĩkeno, ona amehererie ngoro nditũ na ũndũ wa kũmahumba nguo njega ya rũgoco, nĩgetha metagwo mĩtĩ ya ũthingu ĩrĩa ĩhandĩtwo nĩ Jehova, nĩgetha agocagwo. Nao nĩ magaka kũndũ kũrĩa gũtũire gũkirĩte ihoru kuma o tene, na macokererie kũndũ kũrĩa gũtũire kwanangĩkĩte kuma agu na agu, na macokererie matũũra marĩa matũire makirĩte ihoru handũ ha njiarwo nyingĩ. Nacio ndũrĩrĩ nĩ ikarahũka irĩithie ndũũru cianyu cia mbũri, nao andũ a kũngĩ matuĩke amũcimbĩri ona amũceheri mĩthabibũ yanyu. No rĩrĩ, inyuĩ mũgetagwo athĩnjĩri Ngai a Jehova, nao andũ mamwĩtage atungatĩri Ngai witũ. Inyuĩ-rĩ, nĩ kũrĩa mũkarĩaga ũtonga wa ndũrĩrĩ, na mũikarage mũgacĩrĩte nĩ ũndũ wa kũria na maũndũ macio mao meriri. Ngai aratwenda o gũtũririkania, na tũtingĩgĩa na wĩtĩkio tũtamenyete kiugo kĩa Ngai. Nĩ twathikĩrĩria ciĩranĩro, na nĩ njũĩ nĩ ciĩranĩro nyingĩ mũno wanaigua, iria Ngai anakwĩrĩra, iria nyandĩke thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ, ikoniĩ we na ikoniĩ andũ a Ngai. Andũ aitũ, ti ihinda rĩa kũrwo nĩ hinya, nĩ ihinda rĩa kwĩĩkĩra hinya, nĩ ihinda rĩa gũcũthĩrĩria Ngai, nĩ ihinda rĩa kwambatĩria wĩtĩkio witũ kũrĩ Ngai, tũkĩmwĩre atĩrĩrĩ Jehova, githĩ tiwe ugĩte, ti kiugo gĩaku kĩratwĩra, na kĩratwĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa riri, atĩ Jehova nĩ tũrĩtagwo agũtungatĩri, atĩ Jehova ithuĩ nĩ tũrĩtagwo athĩnjĩri Ngai, atĩ Jehova ithuĩ nĩ gũkũgĩa na andũ megũtũtungata, atĩ nĩ ũgũtwehereria gĩconoko, atĩ Jehova nĩ ũgũtũhumba iremba mũtwe ithenya-inĩ rĩa mũhu, weherie gĩconoko thĩinĩ witũ. Ihinda rĩrĩ rĩhota kuonekana tarĩ ihinda iritũ mũno, no nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ihinda rĩa kwarahũra wĩtĩkio, nĩ ihinda rĩa gũcũthĩrĩria Ngai, nĩ ihinda rĩa gwĩta Ngai na kũmwĩrĩgĩra na maũndũ matiganĩte. Na nĩ atĩrĩrĩ, ihinda Petero arakorirwo marecũthĩrĩirie mena arutwo arĩa angĩ gatarũ-inĩ, marona Jesu akĩgerera maaĩ igũrũ, na macũthĩrĩria, Petero areka ũndũ ũmwe, akĩra Jehova, akorwo nĩwe njĩra njũke, njatha njũke, nake Jesu akĩmwĩra ũka. Petero nake wĩtĩkio o kanini, maandĩko moigaga wĩtĩkio kanini, akĩoya ikinya rĩu rĩa wĩtĩkio, akĩgera igũrũ rĩa maaĩ, no rĩrĩa agĩire nganja akĩanjia gũtonyerera. Ndikwenda tũcũthĩrĩrie the shrinking thĩinĩ wa maaĩ macio, ndikwenda tũcũthĩrĩrie the shrinking ya wĩtĩkio, no nĩ atĩrĩrĩ,
nĩ kũrĩ na maandĩko rĩu maandĩke tũthomaga mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ kwandĩkĩtwo Petero nĩ agerire igũrũ rĩa maaĩ na agerire igũrũ rĩa maaĩ nĩkĩ because of the little faith. Jesu amwĩrire atĩrĩrĩ, o ye of little faith. Na ũmũthĩ ngwenda gũ challenge challenge niĩ na ndĩmũ challenge andũ a Ngai, where is our faith? Na thuthuria ũhoro wa kiugo gĩkĩ, the little faith in Petro, kwĩragwo atĩrĩrĩ maũndũ ũhoro ũcio gĩtaũrwo, it is not that it was not it wasn't a lot of faith, it was quantity of faith, it was quality of faith. What is it that God called little faith? It was brief. Ya wale wĩtĩkio mũingĩ mũno na quality faith, but it was very brief. Tondũ akinyũkangia rĩ akĩanjia kũdoubt. No akĩambĩrĩria, it was a very high level of faith. Na nĩ ngwenda gwĩtũ challenge. Ithuĩ kũngĩandĩkwo maũndũ ma wĩtĩkio rĩ, hihi kũngĩandĩkwo atĩa igũrũ ritũ? Kũngĩandĩkĩka atĩa atĩ ithuĩ twĩtĩkĩtie nginya? Nĩ maũndũ marĩkũ twekire igũrũ rĩa wĩtĩkio? Eti maandĩko maratwĩra atĩ nĩ tũkaigagĩrĩra arwaru moko na makahona. Atĩ Jesu itigire atwĩra atĩrĩrĩ, tũgeka maũndũ manene gũkĩra maciĩka. Jesu ariũkagia arĩa akuũ. Nĩ tũkinyĩte hau na nĩkĩ gĩtũmi tũtakinyĩte? Nĩ tondũ wĩtĩkio witũ ndũrĩ ũrakinyanĩra. Na arĩkorwo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Ngai atũiguĩra tha, wĩtĩkio witũ ũkinyanĩre. Na arĩkorwo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Ngai no atũiguĩra tha, to build our confidence and our trust in God and build our faith, that we can stand on every word here and declare that this has happened during our time. Na nĩgetha kũgĩe na kũguũranĩrio, na nĩgetha rĩrĩa tũrathi kwĩra andũ atĩrĩrĩ, wakora watũngana na your neighbor ũrarĩra ũkamwĩra nĩ ngwenda gũkwĩrĩra Ngai, nĩ ngwenda gũkwĩra atĩ ndirĩ na ũteithio waku ta ũrĩa Paul na Petro merire kĩonje magĩkora kĩhingo-inĩ, ndirĩ na ũteithio waku no nĩ ngwenda gũkwĩrĩra Ngai. Na ithuĩ tũkorwo tũkĩrĩra andũ Ngai na matũrora makona ti itherũ Ngai ũcio nĩ ekĩte. Ndĩra-challenge-irwo mũthenya wa hwaĩ-inĩ Maesana, aratũria kĩũria hwaĩ, aratũria nĩ atĩ ũrĩ werĩgĩrĩra Ngai eke, aratũria kana nĩ harĩ ũndũ twanerĩgĩrĩra Ngai eke na agĩka. Ithuothe tũroiga ĩĩ, na aratũria ta gweta nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio Ngai anagwĩkĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Kwenda we ũgwete maũndũ marĩa waneta Ngai, wanera Ngai eke na agĩka. Na ndĩraririkanire mũthenya wa ira atĩ ndĩrerĩte Ngai ũndũ mũhũthũ mũno. Ndĩramwĩra ũmũthĩ ndikwenda kwĩra ciana ciakwa maũndũ marĩa megwĩka, no nĩ ngwenda ũhote kũmakinyĩra na mahote gwĩka maũndũ macio. Na ti itherũ rĩrĩa aroririe kĩũria kĩu ndĩraririkana nyũmba ĩrathambirio in good time without me saying a thing. Indo irathambirio in good time without me saying a thing. By 6 dinner was served. Dinner ĩrarĩ metha igũrũ. Kuga atĩa nĩ ithuĩ tũrega kwĩra Ngai maũndũ mangĩ tũkamahũthia mũno. We mũtumia ũgatinda nyũmba ũkĩnegena, nĩ ũrĩa indo ciũmbirwo nĩ ndomba, nĩ ũrĩa nyũmba ĩtathambirio kĩũria kawe na andũ agima mataramenya gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire, no nĩ tondũ tiramenyithia Ngai. Ũndũ ũcio mũnene mũno ũrona, kaũndũ kau kanini mũno ũrona, menyithia Ngai, ambararia wĩtĩkio waku, ũmenyithie Ngai nake nĩ egũka gwĩka. Ndĩrenda gũ-challenge each one of us tonight that we will build our confidence in God. Tũmwĩte, tũmwĩra marĩa matũbatairie na tuone kana hihi ndegwĩka. Ona to maandĩko make maragĩtwĩra, try me in this and see if I will not. Can we dare God? Tũmwĩre tu, nĩ ithuĩ tũregete kũmwĩra. Mũtumia tiga ũtinda ũkĩnegena, mũthuri tiga ũtinda ũkĩũria kagĩthoma ũtararikana nĩ ihinda rĩa gũthoma, ka mũtararikana ti holiday mũrĩ mwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na mbere na gũthoma, ka ũtararirikana atĩ next year wĩ candidate, ka ũtararirikana atĩ next year nĩ ũgathiĩ kĩrathi kĩu kĩngĩ ũthome gĩthomo kĩa mwaka ũyũ tondũ mahinda matiragweterera. Reke twĩre Ngai na nĩ ekũmaririkania. Tũtirabatara kũmaririkania mũno, tweta Ngai twamwĩra amaririkanie nĩ ekũmaririkania, nĩ tondũ mĩthingi nĩ mĩthingithie. Where will the righteous be? But the word has told us that the righteous shall live by faith. Ti ihinda rĩa gũcoka na thutha nĩguo maandĩko maratwĩra. Ngai aroiga nĩ amenete mũndũ wothe ũracoka na thutha, atĩ ngoro yake ndĩgĩkenio nĩ ũguo. No tuomĩrĩrio nĩ verse 39 ĩgĩtwĩra atĩrĩrĩ, atĩ ithuĩ tũtirĩ acia gũcoka na thutha. Endo akwa thĩinĩ wa Mwathani tũtigacoke na thutha. Reke tũcũthĩrĩrie Ngai, reke tũ build confidence thĩinĩ wake, nĩ tondũ nĩ aroka na nĩ arahingia. Na nĩ ngwenda kwĩhoka hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, we nĩ ũgwĩthuthuria ũtare maũndũ marĩa wĩtĩte Ngai na ũkamona. Na nĩ atĩrĩrĩ, maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, atĩ Jesu haha aiga nĩ mwĩtĩrie maguta, na nĩgetha agĩtangatha mwaka wa Ngai, na nĩgetha
tangatha muthenya uri hakuhi muthenya ucio ni ukuhiriirie mwaka-ini uyu ni mwaka wa Ngai tutikuruma mwaka wa 2020 ndirona memes ikiuga ati tucokere 2019 no ni atiriri 2020 ni mwaka wa Ngai mwaka uyu ni mwaka wa double portion of blessing maundu thaici matihana tari guo kuri no ni atiriri nie ndina witikio ati gutire hindi tukuona kuhonokanio kwa Ngai na hinya wa Ngai makiria ma uria tukuona mwaka-ini wa 2020 it is our year of double portion na ndirarugama na kiugo kia Ngai ati oguo Jesu aikire that I declare that this is the year of God and I am declaring at 2020 ni mwaka wa Ngai mahinda mahana undu tutari tuona tutari tweciria ona tutari twarota no ni atiriri uyu no mwaka wa Ngai ni tutangathire maundu mega ni tutige kuruma ni tutangathe ati mwaka-ini uyu ni tukuona riri wa Ngai na njira ya mwanya ni mugwiciria uria twanahuthira WhatsApp na njira itiganite uria twanahuthira WhatsApp na kuona maundu me magigi na matangigocithia Ngai hwa-ini wa umuthi niki tureka na WhatsApp turathikiriria kiugo kia Ngai tondu wa gukira Ngai ni wega tondu wa kwira Ngai ni wega ni atukinyanirie haha ciana citu irathoma ire mucii tutire twecirie kwahotekeka uguo Ngai arathia agithubundithagia maundu meru tumwire ni wega ni maria turathoma ona tukimuhoyaga tuiguire tha tuninire king'uki no maundu maria turona turathoma namo na tukamenya kuhuthira technology ingi tutari twahuthira ni tukwenda kwira Ngai ni wega ni undu wa maundu mothe ni tondu ni maandiko make maratwira tucokagie ngatho mahinda-ini mari mothe Ngai witu arogituika wega Ngai witu arogiturathima arotura ari Ngai hamwe na ithui arotura turathimite aratumenyerera arotugitira arotura atwambararitie ni tondu ni ihinda ekwambararia theru wake ni tondu ni ihinda tukuona na twigwatire kugutuire kia kugutari kwarimo ni ihinda ria Ngai egutukinyia ku reke turugame na witikio ati mwaka-ini uyu ona kuri na uritu uyu turona ihinda-ini riri no tutangathe na witikio ati ukirikirira December tukathie kuria mburi hamwe tukiugaga nima mwaka ndurari muhuthu no Ngai ni atutoranirie ni tuonete irathimo cia Ngai na ni undu woguo ni ngwenda gwitikia ni warathimo na ngoro yaku Ngai ni amiririkanite na ni amikite wega urogitura wikagwo wega ni Ngai urogitura murathimitwo ni Ngai rekei tuhoe na nigetha tungicokeria Ngai ngatho ni twagutia we Ngai munene na we mutheru muno Jehova we uikarire giti kia unene urathamaka tene na tene nducenjagia uturaga uri Ngai kiugo giaku ni giatwariria Mwathani na ni tukiamukirite na ngatho na ni tukwenda gukwira ni wega ni watwariria Jehova na tuguthaithe muthamaki mwega na muigwatha tukuhoya atiriri Ngai urotura uthamakite thiini witu tuongerere witikio Jehova witikio wa gwika na gwitikia maundu maria mothe utwiriire Jehova ati ni mekuhinga matuko-ini maitu na mahinda-ini maya turi Jehova thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki mwega korwo ho hamwe na ithui Ngai twahoya gukorwo ho gwaku muturire-ini witu mwaka-ini wa 2020 uyu turarathira ati ni mwaka wa Ngai ni mwaka wa Jehova kwionania miturire-ini itu ni mwaka waku Ngai kuingira micii-ini itu miture Ngai ni mwaka waku Ngai uingire Jehova na nigetha uthondeke our health sector ni tondu ni ucikite foundations in every institution ucikite Mwathani be health may it our education may the churches my Father may it our businesses my Father you have shaken it oh God and we are trusting you my Father by faith that you will make it oh God at the Jehovah you perfect that which you have shaken you will perfect because you're all powerful you have all the ability and capability to do it oh God and we therefore trust you my Father that in the multitude of your mercies oh God you will remember us oh God would you please divinely intervene in our individual lives oh God in the body of Christ in this nation and in the entire world my Father may you please intervene oh God would you kindly have your way in our lives would you kindly my Father release us oh King of glory from every kind of bondage that my Father as you declared in Isaiah 61 upon which promise we are standing oh God that Father this will be your year oh God the year of restoration the year of victory oh God the year to experience
experience more of your grace, the ear to experience your mercies, oh God. It is the ear of our lifting. It is our ear of deliverance. It is our ear of double portion of your blessings. In the mighty name of Jesus, let us build our confidence and trust in you, oh Lord, even as you continue to do us good. We thank you and we bless you, Lord, for this is our very humble prayer of faith in Jesus' name. Amen. And everyone says, amen. Shalom, shalom. God bless you and have a lovely night. God bless you. Bye-bye.